Mĩario ya mũtongoria na oho twarie cia Nairobi, twarie cia Azimio, twarie cia Rift Valley, twarie ũteti. Na niĩ ũteti ndingĩwĩithĩria mwĩroreri ũtekũndeithia na ciũria na mawoni. Namba itũ SMS 22488 na itarĩ na mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ ma ũteti. Njarĩtie na mũthuri ũgwĩtwo Mũgo wa Gĩcenga. Mũgo wa Gĩcenga anarũgama gĩtĩ kĩa mbunge itũra rĩtagwo rĩa Westlands gũkũ Nairobi, nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio. Mũgo wa Gĩcenga, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Thank you, thank you, Governor. Ndĩ mwega, ndageithĩka. Nĩguo, nĩguo. Ĩtatwĩre, tareke tũkũmenya makĩria, tondũ ndiendaga gwĩta gũkũ rũcinĩ. In fact ona ndiĩ ndeta mũndũ kuma Westlands. Mũgo wa Gĩcenga nũ? Ah, Mũgo wa Gĩcenga nĩ mũthuri. Ndĩna family. Ndĩ mũthuri wa kĩama. Na ndĩngĩrĩ mũtongoria wa itũra ritũ. Rĩu tũraria nĩ niĩ coordinator wa kĩama gitũ gĩa itũra gĩtagwo Kangemi Neighborhood Association. Good, karibu sana. Asante. Westlands nĩkũ? Tondũ nĩ ndĩciragia Westlands no haha taũni. Tatwĩra matũra ta ma Westlands nĩ ta marĩkũ? Westland nĩ nene. Twĩ ward ithano: Kangemi, Mountain View, Karura, Parklands na Kitasuru. Aya. Karura, Karura nĩ Westlands? Karura nĩ Westlands. Nginya kũrĩa Gĩthogoro. Tũhakanĩte na Kiambu. Okay. Gĩthogoro, tũrĩ itũra rĩngĩ Gĩthogoro. Itũra rĩngĩ rĩa imwe ĩtagwo Munji wa Huruma. Matũra marĩa manene area nĩ Na Kangemi nĩ Westlands. Kangemi nĩ Westlands na Mountain View na Kitasuru. Gĩtathuro. Itũra rĩ hau rĩtagwo Kĩbagare, no kuo kũu. Kũu kaĩ gũtihana thĩna ĩ? Reke tuge nĩ gũtukanu, nĩ gũtukanu. Ona Runda, by the way, Westlands? Ona Runda ĩ Westlands. Na Muthaiga ĩrĩ o Westlands. Guothe nĩ gũtukanu. Kwĩ matũra marĩa mega matakĩrĩ na thĩna na kwĩ matũra marĩa mena thĩna. Basically ta Kangemi na Gĩthogoro na Mountain View. Kũu kwĩna challenges. Haya, good. Nĩ tũgoka harĩ agenda yaku na kũndũ kũu, eh. No reke twanjie na rĩrĩ, na mũthenya wa ira kũrĩa Sagana, president nĩ araririe, ndika nĩ ũramũiguire? Ndĩrarĩ kuo. Ũrarĩ in kuo? Person. Na nĩ tũrathiĩte kwa ũingĩ mũno makĩria. Kũrarĩ na andũ aingĩ makĩria, ona makĩria arĩa maretĩtwo. Tondũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie andũ nĩ mendete mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Na nĩ tũrathiĩte kũmũigua. To rĩu erekeire kweherera nĩguo atuonie njĩra. Na nĩ aragĩtũtarĩirie ũrĩa wĩra ũrĩa mũrute nĩ thirikari nĩ tũwonete na tũgacokia ngatho makĩria. Na mĩario yake yothe nĩ tũramĩamũkĩrire na ĩratũtwarithia wega mũno. Na itua rĩrĩa tũratuire, Sagana 3 declaration, hatirĩ gũcoka na thutha. Tondũ Uhuru nĩwe ũĩ andũ aya wega gũtũkĩra ithuĩ. Uhuru nĩwe ũĩ Ruto wega gũtũkĩra ithuĩ. Na nowe ũĩ Odinga wega gũtũkĩra ithuĩ. Rĩu atuonetie njĩra nĩ ĩno, hatirĩ gũcoka na thutha. Tũtingĩmũkararia tondũ onawe mwenyewe Uhuru wa Kenyatta nĩ stakeholder thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ena indo ciake gũkũ. Ndangĩenda gũtiga indo ciake moko-inĩ moru. Hau ciake ikũgitĩrĩrwo rĩ, no ho nani ciakwa ikũgitĩrĩrwo na cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo atuonetie njĩra ĩyo, nĩ marutĩte wĩra na Ruto, nĩ marutĩte wĩra na Odinga, na agĩtwĩra ũyũ nĩwe mwega eta baba wa bũrũri, nĩ aramenya ũrĩa arauga. Ũguo ithuĩ, niĩ ta hakwa nĩho ndĩ hau. Na nĩ ngũthiĩ o ũguo ngĩraga andũ ũmwe kwa ũmwe, erĩ ũguo, mĩcemanio-inĩ kila mahali. Tũtigĩrĩre atĩ njĩra ĩrĩa Uhuru atuonia, na nĩ aratuonirie ira, nĩ Odinga na hatirĩ gũcoka na thutha. Maũndũ macio marerirwo rĩ, ma wĩra ũrĩa ũrutĩtwo rĩ, we mwenyewe Mũgo wa Gĩcenga nĩ ũronire nĩ ma kana ti ma? Nĩ ũndũ ũrona na maitho kana ti ũndũ ũrona? Ũcio nĩ ũhoro wa ma 100%. Ta rĩu ta gwitũ Kangemi, njarie cia gwitũ na matũra marĩa marigicĩirie gwitũ, kũratũire bara citathondekagwo kuma hĩndĩ ĩrĩa wĩyathi waheanĩrwo. Tũrarĩ na kilomita 1 ya rami. Just 1 kilometer. Kangemi. Kangemi. Thaa ici thirikari ĩno ya Uhuru, ithuĩ tũhetwo kilomita 41 cia rami. Kaĩ Kangemi ĩna na cabro. Thaa ici tũraria already nĩ twĩkĩte 18.2 kilometers cia cabro na rami. Ona gwakwa mwenyewe niĩ kuma ngĩti nĩ cabro. Itũra rĩothe nĩguo rĩhana. Na kũrĩa gũtigarĩrĩire, hena tũcigo tũtigarĩrĩire, contractor nĩ aracoka mweri wa ĩtatũ arĩkĩrĩrie wĩra. Wĩra ũrĩa mũrute ona tũtingĩtĩkia, ona kaa gwĩ thirĩ nĩ tũkarĩha tondũ wĩra nĩ tũrawona. Matawa mothe nĩ mekĩre. Thaa ici project ya matawa ĩ Kawangware gwitũ nĩ gwĩkĩre cuma ciothe na nĩ maroka next week gwĩkĩra arms na macoke mekĩre matawa. Twĩna siwa, twĩna thitima, twĩna mabarabara, twĩna maĩ na no tũrahota gũtambia maĩ mangĩ meho matoraga tũtambĩrie andũ aitũ othe a Kangemi nĩguo itũra ritũ rĩkorwo rĩ rĩagĩrĩru. Wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Uhuru ona gũtirĩ kwarutwo wĩra ta ũcio. Nĩ ũndũ ũronekana nĩ ũndũ ũronekana na maitho. Na to Kangemi kana itũra ritũ, nĩ bũrũri mũgima. Wathiĩ ona Sagana, wathiĩ ta kũu guothe tũrarĩ thabarĩ icio ciothe, ũgakora barabara nĩ njake, bara no gwakwo irakwo. Okorwo nĩ maũndũ ta Mombatha, wathiĩ Lamu, wathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe, bũrũri mũgima nĩ wĩra mũrute, wĩra mũnene mũno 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 mũno. No rĩu rĩ, kwĩna mĩario ĩtiganĩte ĩrakĩario haha. President oneka biũ biũ ekwenda Raila rĩ atuĩke president wa gatano wa Kenya rĩ, ti kũbitray mũnini wake, tondũ nĩ ta harĩ kĩrĩko kĩa atĩ arĩkia nĩ agatigĩra mũnini wake, nĩwe Dr. Ruto kuma kũrĩa Rift Valley? Wa mbere rĩ, Uhuru makĩnyitana na Ruto rĩa mbere rĩ, no thayũ wacaragio wa Rift Valley. Na thayũ ũcio rĩ, niĩ no njuge mĩaka ĩyo yothe kuma twanyitana, thayũ ũcio nĩ wonekire, tondũ mbara iria iragĩtũraga kuo hĩndĩ ya gĩthurano citirĩ ciacokerwo. No mũthuri ũyũ gwĩtwo Ruto he handũ atwĩhithĩire, tondũ ithuĩ ta ithuĩ, niĩ mwenyewe ona niĩ ndaikaraga Naikuru mĩaka ya tene na twĩ victims a post election violence ya 1991 92. Pole. Andũ aitũ nĩ mateire indo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũraga hĩndĩ ya mbara akora na kĩndũ gĩake. Ũtigaga indo ciaku kũu, ũgatiga ng'ombe ciaku, ũgatiga indo ciaku. Ithuĩ, niĩ tani ũrĩa ndeciragia, marĩkia kũnyitana, Ruto nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcoka kũrĩ andũ ao amere rĩu bũrũri nĩ wagĩa thayũ. Andũ aya me gũkũ Gĩkũyũ Rift Valley nĩ kũgũra magũrire, ti kũiya maiyire mĩgũnda. Atũ welcome tũcoke mĩgũnda-inĩ itũ na ere andũ acio ao matũnyite ũgeni na tũikaranie wega, tondũ mĩgũnda ĩyo nĩ kũgũra twagũrĩte. No rĩu rĩrĩa ataugĩte ũguo, ĩkahana tarĩ karega twĩhithĩire atĩ o hĩndĩ ya gĩthurano twaga gwĩka ũũ nĩ tũkuona. Ũguo gũtingĩthiĩ. Mũndũ ena right ya gũikara bũrũri ũyũ harĩa hothe ekwenda ekwenda na agĩe na indo ciake na arĩme na athũkũme atekũrio nĩ mũndũ. Ningĩ andũ aya nĩ athomu, mena mawakiri a Murkomen na arĩa angĩ. Angĩkorwo he mĩgũnda yao yaiyirwo nĩ Gĩkũyũ, nĩ magere njĩra ya igoti-inĩ. Nĩ tũthiĩ igoti-inĩ mauge Gĩkũyũ nĩ kĩaiyire mũgũnda ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ, matarĩrie na ithuĩ twĩthitũre. Kuoneka nĩ twaiyire rĩ, magĩcokerio na ithuĩ tũkĩrĩhwo. No gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra gũtuĩkage atĩ o gĩthurano we ũroka kuga nĩ ndaiyire hĩndĩ ya gĩthurano nĩguo wone harĩa ũkũhũrĩra. Rũu nĩ rũmena, na nĩkĩo niĩ tũrauga ona acio me Rift Valley na mathikĩrĩrie na maigue wega, tũtigwĩtĩkĩra kũhe mũndũ ũcio kura, tondũ tũngĩkĩmũhe rĩ, nĩguo tũtikahũrwo rĩ, gũcoke mĩaka yake 10 yathira auge rĩu ningĩ mwaga kũnyongerera ĩngĩ 10 nĩ mũkuonaga nĩ mũkuma gũkũ rĩ. Tũtingĩikarania ũguo. Ĩ kana angĩtwĩre mwaga gũthura ũyũ nĩ mũkuona, tũtigũikara bũrũri ũyũ na wagagu kana na kũingĩrio heho. Tũtikũgũra guoya. Mugo haha woiga atĩ andũ gũcoka mĩgũnda-inĩ yao rĩ, president ndarĩ na hinya wa kuga andũ macoke mĩgũnda-inĩ yao? Ena hinya wa kuga ũguo, no host community, andũ arĩa maikara tũikaranagia nao kũrĩa matatwamũkĩrĩte, no hegũkorwo hena rũmena rũu na andũ aitũ no megũikara na guoya. Ũguo basically mũndũ ũrĩa wĩna hinya ũcio wa gũtũcokia mĩgũnda-inĩ nĩ Ruto na andũ ao. Ĩĩ. Aya, tondũ ũcio nĩwe ũkwĩra andũ ao mĩgũnda ĩno Gĩkũyũ ti kũiya kĩaiyire, nĩ kũgũra magũrire. Ĩĩ. Raila athurwo rĩ, nĩguo magetĩkĩra? Raila angĩtuĩka president, nĩguo we ũkuona magetĩkĩra? One, Raila athurwo rĩ, hena maũndũ maingĩ mũno megwĩkĩka marĩa megũteithia bũrũri ũyũ. Difference ta rĩu Ruto na Raila rĩ, nĩ ta igũrũ na thĩ. Nĩkĩ? Raila nĩ mũmaumau, Ruto no niĩ no ndĩmwĩtire mwena wa ngati ĩtũngĩ base na ũrĩa wĩyathi wakĩrũagĩrwo. Raila atũrĩte arũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ kuma oro kĩambĩrĩria gĩake nginyagia hau tũkinyĩte. Mũthuri ũyũ maũndũ marĩa araria ma value addition nĩmo matigarĩte bũrũri ũyũ tũthiĩ rĩu tũkũre. Barabara nĩ njake, infrastructure nĩ njake, mareri nĩ make. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũkĩria iganda. Iganda ciokĩrio, mawĩra mothe nĩ maruruma. Na ũrĩa Raila araria, tondũ ndĩramũthikĩrĩria mũno, araria ũhoro o ũrĩa niĩ mũgo njugaga. Bũrũri ũyũ ũrenda value addition, tũtige kũ exportaga raw material citũ, tondũ twa export raw material rĩ, nĩ mawĩra twaneana na nja na mbeca citũ nĩ ciathiĩ. Okorwo nĩ kũrĩa kumaga kahũa. Nĩ kaimage kũu ke mũkebe-inĩ, gagathondekerwo kũu, kĩganda gĩakwo kũu, gagaproceserwo kũu, gakaima hau ke mũkebe-inĩ, gagatwarwo export kana kũrĩa kũngĩ. Hĩndĩ ĩyo mũrĩmi nĩ egũteithĩka. Okorwo nĩ indo icio ingĩ ciothe, okorwo nĩ kũrĩa kumaga macani, okorwo nĩ kũrĩa kumaga minerals ta kware, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũteithia. Acio mokaga gwĩka atĩ ta aya metagwo magandi soda, nĩ moke make kĩganda kĩu hau. To mũhaka atĩ indo icio ituĩke atĩ mũthũngũ ndegũteithĩka. Nĩ oke ateithĩke, no nĩ ake kĩganda hau. Ĩĩ. Haya, haha ha Raila angĩingĩra na ũtũũro wa andũ Rift Valley, ũrawona atĩa? Hau hekũgĩa thayũ biũ, tondũ ithuĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũnjaruo gũtirĩ mĩgũnda tũranagia. Na Raila nĩ mũndũ ũgwĩtwo statesman, nĩ mũtongoria biũ, na nĩ augaga ona nĩ arauga wega biũ, andũ acio me kũu, me kũu by right. Ti gũtunyana matunyanire, na we nĩ oĩ ũguo. Ũguo nĩ ekũhota gũtũgitĩra na atũrũgamĩrĩre, na gathĩna kau kanjĩrĩirie 1992 gathire biũ. Ũrauga ũhoro wa guoya, tũtigũthurana na guoya. Tũtigũthurana na guoya, tondũ Kenya nĩ gwitũ by right. Gũthura Raila ti gũthurana na guoya. Aca, gũthura Raila rĩ, wa mbere Nairobi ũrĩa gũkoragwo bunjo gũkũ. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ngeithi ici cia kerĩ, tondũ muoroto wa Uhuru rĩ, nĩ kũrehe bũrũri wothe hamwe. Rĩrĩa rĩu twanyitanire na Ruto rĩ, kwamba kwahorahorera Rift Valley rĩ, ona gũgĩtuĩka ndatũ welcome mĩgũnda-inĩ itũ rĩ, andũ matirĩ macokerio indo ciao na matirĩ ma welcome back, ũguo marĩ ona guoya. Mũndũ ũgwĩtwo Raila nake oka atuĩka mũthamaki, bũrũri witũ nĩ ũkũgacĩra. Mbara iria ikoragwo ta gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ Mombatha na kũrĩa tuonaga mataĩri magĩcinwo na gũkũ Gĩthumo, ũhoro ũcio wothe nĩ ũgũthira. Na nĩkĩo tũrasupportaga BBI, nĩguo tu expand executive, o mũndũ aigue aiganĩire. Itĩ iria ci harĩa igũrũ cibangwo, okorwo nĩ Mũmera akorwo ena gĩtĩ, Mũmbaruya ena gĩake, Mũgĩkũyũ eho, kabira iria ingĩ ciho harĩa igũrũ, tondũ ho harĩa gathĩna. O mũndũ ona mũndũ wake harĩa igũrũ rĩ, nĩ ekũiganĩra. Ĩĩ. Okay. Mũgo wa Gĩcenga kuma Nairobi. We no uge ũguo tondũ wĩ Nairobi Kangemi nĩ kũmwe kwa kũrĩa ikũhutagio hĩndĩ ĩrĩa tear gas cigũikio. Nĩguo. No ndeciria ũhoro wa rĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩ kũrĩa Rift Valley, tondũ nĩ nyonaga haha makĩria mena guoya. Na we wanjĩra wanaruona. Niĩ ndanaruona mbara ya 91 92, ndarĩ kũu. Actually ndakoretwo ndauma cukuru form 4, na tũrĩ anake anini nĩ ithuĩ twakĩragwo rĩu nĩ mokire, rutai mabanga, norai matimũ. Ũndũ mũru mũno, tondũ ona andũ aingĩ nĩ matiganĩirie indo ciao. Kaũndũ kau kanjĩrĩirie ũhoro ũcio na ithurano, tondũ mbere ĩyo Rift Valley gũtiarĩ na thĩna. Twaikaranagia wega mũno na Kalenjin, ona tondũ nĩ twakĩriganĩtie mĩgũnda kũu. Ona ndũngĩathire kwa Mũkalenjin ũhoe maĩ ma kũnyua, kũhe maĩ ma kũnyua, wambaga kũheo kĩndũ ũkũrũma na hihi na iria, ũcoke ũkĩheo maĩ, tondũ nĩ twaikaranĩtie wega. Gathĩna gaka karehirwo nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩgwĩtwo YK92. Acio nĩo marehire thĩna ũcio wothe, na makĩona nĩ tactic njega ya gũtũmĩraga hĩndĩ ya gĩthurano, tondũ maugaga Matiba, hĩndĩ ĩyo nĩ Matiba twathuraga. Matiba agĩa na kura nyingĩ thĩinĩ wa Rift Valley gũkĩra Moi, Moi nĩ ekuoneka nĩ acindwo. Magĩgĩthondeka njama ya kũhũra gĩkũyũ kĩrĩa kĩ rũgũrũ kĩhurunjũke, nĩguo kura icio itigeke atĩa, itigatarĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũgĩtuĩka mũtugo. 1997 mbara ĩgĩakio kũrĩa Eldoret, mbara nene mũno ĩgĩtamba ũguo nginya iria cia Moro, andũ aitũ makĩhũrwo na indo ciao igĩthũkanga na magĩtunywo indo ciao. Mbara ĩyo na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo nĩguo acaragia gĩtĩ kĩa mbunge, akĩoya gĩtĩ kĩa Eldoret North. Gũtiahorerire, gũgĩũka rĩu ĩno mbara ĩrarĩ nene ya 2007. Hĩndĩ ĩno andũ aitũ macinagĩrwo kũrĩa nginya macinagĩrwo kanitha-inĩ, atumia na ciana. Ũcio nĩ ũndũ warĩ mũru, na ko ũhoro ũcio nĩ wahonaga ũngĩahoneire Naikuru hĩndĩ ĩno tweka handshake ya mbere ya Uhuru na Ruto. Hĩndĩ ĩyo noguo angĩerire andũ ake, andũ aya tũtirĩ ũthũ, andũ aya ti aici, andũ aya indo ici nĩ kũgũra magũrire, rekei moke tũikaranie na thayũ. No tondũ ndekire ũguo, niĩ hau noho ndagĩrĩire na nganja. Na kuma oro hĩndĩ ĩyo ngĩanjĩrĩria kwĩra andũ aitũ, haha tũrĩehithĩre, na mũndũ ũyũ niĩ ndikamũthura. Ona hĩndĩ ĩno ndĩ gĩthurano kĩa Jubilee no nderaga andũ ũyũ ca, tondũ kũrĩa andũ aitũ rĩ, mati welcome, matinyitĩtwo mbaru, maticokeirio indo ciao, tũtiĩrĩtwo ti kũiya twaiyire, ĩ tondũ ĩyo nĩyo narrative ĩrĩa ĩkoragwo kũu Rift Valley. No mũhaka atambũrũkie ndeto wega biũ, auge andũ aya mĩgũnda ĩno nĩ kũgũra magũrire, tondũ ona title cikĩrĩ ho na marithiti meho ma ũrĩa andũ makĩgũraga. Andũ aya nĩ kũgũra magũrire, ũguo tũtirĩ na ũru nao. Nĩguo nĩguo. Nĩ moke tũrutithanie wĩra. Mũgo Mũgagĩcenga, reke tũcoke kũrĩa Sagana. Ũronire president atĩa? Ũngĩrwo mwana-rais tondũ ũrarĩ kũu we mwene. Ndĩrarĩ kũu in person. No njuge mixed reactions. Uhuru ararĩ mũkenu, no ararĩ mũrakaru, na ararĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa maheni maya matũraga meragwo. Rĩu mbere ĩyo maraugaga Uhuru ndarutaga wĩra. Rĩu wĩra wothe nĩ muoneku. Wĩra warĩkia kuoneka rĩ, makanjĩrĩria kuga ĩhĩ, wĩra ũcio tũrutĩte nake. No mbere ĩyo maraugaga wĩra ti mũru Ti mũrute. Ti mũrute. Ũngĩcoka ningĩ ũrore mũndũ ũyũ, ministry iria ciothe anengerirwo na parastatals nĩcio ciyĩtwo mbeca ciothe kũrĩa bũrũri ũharĩire. Nĩ ministry iria mũndũ ũyũ anengerirwo kwa ngirigaca, energy, kũrĩa guothe anengerirwo. Rĩu iguage atĩ nginya maguta betũrũ rĩaitĩka rita mirioni anga cigana yaitĩka, na tũtinona harĩa rũĩ rũu rwagera kana iria rĩu. Rĩu rĩ, ũici ũcio nĩ ũrakarĩtie mũnene, na nĩndĩronire akĩaria mũrakaru, tondũ mbeca icio ciyĩtwo nĩcio iroka kũhũra thirikari yake na kũhaka andũ na kũmahenia gũtirĩ ũndũ ekĩte. Rĩu ũndũ ũcio ndũngĩmũkenia. Ĩĩ, no ithuĩ nĩ tũĩ na nĩ tuonete, na gũtirĩ mũndũ wĩ Kenya ĩno ũngiuga atĩ Uhuru ndarutĩte wĩra. Rĩu mũraumire Sagana mũkiugaga atĩa? Ithuĩ tũraugire, tũraumire Sagana tũkiugaga ithe wa bũrũri nĩ aria, na tondũ nowe ithe witũ, ũguo auga nĩguo tũgwĩka. Na niĩ no njĩraga andũ aitũ na ngamoria, niĩ we gavana kana niĩ mũgo, mũndũ ũrĩa ũĩ Uhuru wega, I mean Ruto wega na Odinga wega, nĩ Uhuru. Nĩ maikaranĩtie makarutithania wĩra. We wĩ mũraiya kũu, ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũĩ Ruto wega gũkĩra Uhuru. Na Uhuru ũyũ ena indo ciake bũrũri ũyũ, ndangĩenda gũcitiga moko-inĩ moru. Rĩu rĩrĩa twĩra njĩra nĩ ĩno, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkararia, tondũ mũndũ ũyũ ona nĩ tuonete o kũrĩa guothe aneo, ona ta rĩrĩa arĩ minister wa ngirigaca, gũtirĩ kĩndũ gĩtigaraga. Ona matiũĩ kũrĩa hanini, marĩaga na njora, makanina bũrũri wo, makanina indo ciothe. Rĩu mũndũ ũcio na angĩnengerwo bũrũri Kenya ũguo ĩhana thaa ici, ona kũu gũtarĩ kũrĩku, ona bara icio irakwo itarĩ ndĩku, I'm 100% sure citingĩrĩka, tondũ mbeca ciothe igũka rĩu akĩrĩaga, akĩrĩaga, akĩrĩaga. Ĩĩ. Rĩu we wĩ Azimio? Niĩ ndĩ Azimio. Gĩcenga wĩ Azimio? 100%. Na nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama Westlands? Nĩ ngũkorwo ngĩrũgama Westlands. No ndĩraigua Azimio ta mũrarũa gũkũ Nairobi, mũtirĩ na ũiguano, mũtiraiguana. Gũtiagaga maũndũ ta mau, no mũhaka itĩ igĩũkanĩrĩrio kana igĩtindĩkanwo nĩ hagĩaga na tũnegene, tondũ rĩu gũkĩrĩ na inegene ta rĩu rĩa Nairobi. Thĩinĩ wa andũ arĩa marũgamĩte, okorwo nĩ ta gĩtĩ kĩa gavana, gũtirĩ na mũndũ indigenous wa Nairobi hau tiga Richard Ngatia. Aya angĩ othe mena other mother counties. Ũgakora okorwo nĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Wanyonyi wa gwitũ, ena kwao Bungoma. Ũcio ũngĩ ũrarũgama Sakaja nĩ arĩ kwao na kũu nĩ Busia kana nĩkũ area icio. Ũcio ũngĩ ũrenda nĩ arĩ kũngĩ kwao, ayo na aya akagũre na acio angĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mother county, no Ngatia we nĩ indigenous wa Nairobi. Angĩkĩrwo ndekũrũgama kwao, akarũgame kũ? Eh? Gũtirĩ mũndũ wĩna right gũkĩra Ngatia thĩinĩ wa Nairobi. Ngatia tondũ nĩ kũu nĩkuo Ngatia nĩ kwao. Mũnairobi, eh? Ngatia aciarĩirwo Kangemi. Aya. Andũ ao othe me Kangemi. Bamĩrĩ ciao ci kũu. We mwenye agĩikaragwo we o Nairobi, biacara ciake ahũragĩra Nairobi. Nĩ Mũnairobi ũcio. Ũcio nĩ mũzaliwa wa Nairobi, na to mũzaliwa, tondũ ona andũ angĩ nĩ magĩciarĩirwo kũu Nairobi. Nĩ kwao gĩcagi, kwao gĩcagi. Ũguo mũndũ ũngĩ aimĩte orona kũrĩa aima oke auge atĩ Ngatia ciathire ciaikũrũkire atĩa, tweherere anga kĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra ũhoro ta ũcio. Ithuĩ tũra support Ngatia. Mũramuona atĩa? Ngatia Ndĩramuonire Sagana, by the way. Ĩĩ. Ararĩ haha mbere Ararĩ aikarĩtie na kuo. magovernors. Ĩni Ngatia nĩ mũtongoria, tondũ twarĩu ona wĩra ũyũ arakĩruta wa Chamber of Commerce, nĩ tũkĩonete progress iria cirathiĩ na mbere, tũkona ona andũ nĩ mongererekete thĩinĩ wa chamber kuma rĩrĩa oire gĩtĩ. Nĩ mũndũ wĩkũrĩtie we mwenyewe personally, tondũ kwĩruta Kangemi ũgetwara Runda ti ũndũ mũhũthũ. Ĩ wĩrute Kangemi wĩtware Mũthaiga, ũcio ti ũndũ mũhũthũ. Aca. Ũguo as a person, personally, we nĩ arutĩte wĩra wake. He has done everything he can. Haya, good. He mũndũ ũrandirikania atĩrĩrĩ, Kamau Thera Mũgo wa Gĩcenga, atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa Nairobi, ĩĩ nĩũĩ Nairobi kwĩ andũ maingĩria moire nyũmba cia andũ na matirĩhaga na nĩ maregeire kuo? Ũcio ũhoro nĩ waragio, no niĩ njĩtĩkĩtie andũ ũcio nĩ ũhoro waragio, ũcio ti ũhoro wa ma, nĩ kwario waragio, tondũ andũ arĩa marĩ na nyũmba ciao cioetwo Kĩbĩra, ona amwe nĩ ndĩmoĩ, nĩ macokire magĩcokerio kwagĩa thayũ. Na haha Mathare Ũguo noguo kwarĩ, na ti nyũmba ciothe, nĩ nyũmba ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Ĩĩ. Na nĩ macokire magĩcokerio kwagĩa thayũ. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ ũtararĩhia nyũmba ciake. Kahũa gaitũ gũkũ ithuĩ twakaga nyũmba cia gũkomborithia. Na waigua tũkiuga tũrenda gũ support Raila, andũ acio ake nĩo matũrĩhaga nyũmba. Na gũtirĩ handũ Raila arĩera andũ matikarĩhe nyũmba, atĩ kana moe nyũmba citũ burĩ. Hapana. Siasa yakinya hĩndĩ ĩrĩa kwarĩtio mĩario ta ĩyo nĩ Ngumo arĩtie, na ndaugaga nyũmba itikarĩhwo. Augaga cina goro citinatinio, no matiugaga itikarĩhwo, tondũ onao mena nyũmba ciao cia gũkomborithia. Ũguo tũngĩkiuga, mangiuga citũ itikarĩhwo rĩ, ona ithuĩ tũtigũkiuga ciao itikarĩhwo. Ĩ, kana twambe tũkĩingĩre icio ciao na ithuĩ tũkiuge tũtigũkĩrĩha. Ĩni. Haya, ũrenda kũrũgama Westlands, wanarũgama? Ndarũgamĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kĩama kĩa Jubilee. Nomination ciarĩ nditũ, tondũ rĩu kũrĩa gwitũ Westlands waigua rĩtwa rĩu kũrũgamanagwo nĩ andũ arĩa Kenya ĩno makĩrĩ indo. Ĩĩ, akamũre Sipatini na arĩa angĩ othe acio nĩo tũitanaga nao kĩharo. Rĩu ona arĩa twarĩ nao mũcunjĩ wa Jubilee makiugaga mũndũ ũyũ ũtarĩ kanyamũ aratũcinda atĩa? Nĩ tondũ rĩu magĩka ithabu marakĩona niĩ ta itagĩrĩire nĩ kũmacinda. Rĩu ndamacinda nĩ magĩthire igoti-inĩ na no twakĩiguaga hena guoko kũngĩ, tondũ ona ithuĩ no twakĩhũragĩrwo thimũ, we Mũgo tigana na tigiti ĩyo, nengera Mũmbaluya. Na tũkĩgiana mũno, tũkĩgiana mũno, niĩ ngĩmera niĩ no tũcokire kũu kũrĩ andũ aitũ, mũmere ũguo mũrathurire Mũgo ndagĩrĩire, rekei tũnengere ũyũ tigiti. Mwamera ũguo, niĩ ndirĩ kĩndũ ngwenda, ndikwenda mbia cianyu, ndikwenda wĩra, no kũinũka ngũinũ, no kũinũka ngũinũka. Ĩĩ. Westlands nĩ mathuranaga mũno? Westlands andũ arĩa mathuranaga mũno nĩ rũrĩrĩ rwa Baluya, tũcokete ithuĩ Gĩkũyũ. Ĩĩ. Oh, nĩ aingĩ kũu, eh? Ĩĩ, nĩ ithuĩ tũrĩ aingĩ biũ. Ĩĩ, tũrĩ aingĩ biũ biũ biũ. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa, okay, nĩ wakĩrũgamire ũkĩrĩkia namba waheo? Nĩ niĩ ndarĩ ngĩthiĩ na tigiti wa Jubilee nginya Irebe na ngĩgĩũka namba 2 he Wanyonyi. Ĩĩ. Kũgeria. Ĩĩ. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ wathomire? Na ona gĩthomo kĩrĩa gĩathomithirie hĩndĩ ĩyo ndaiguire ũndũ ũcio wanditũhĩra makĩria, tondũ nomination ciarĩ cia mweri wena. Niĩ ndekĩte ithabu rĩakwa wega. Korwo ndakrirwo hatarĩ ũhoro wa magoti, nĩ ndabangĩte ũrĩa ngũthiĩ campaign yakwa na ndĩ na ma biũ biũ gĩtĩ kĩu nĩ niĩ ingĩoire. Ĩĩ. Ũkĩanjia gũtwarwo magoti-inĩ na kĩ? Ngĩtwo igoti-inĩ ndaimire ngĩthiĩ gũikia kura. 2 weeks to the general election. Ah, andũ akĩrĩ Wiki 2 ndiahoire kura. Nĩ kũroka igoti o rũcinĩ o rũcinĩ o rũcinĩ mĩario yothe. Na nĩ twakĩragwo nĩ ũrĩa ũrĩa ũrakĩgia nomination icio ciathagwo no mũndũ ũgwĩtwo namba 2. Haya, nĩguo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩu rita rĩrĩ ũrona atĩa? Tondũ ndeciria akorwo ndirahĩtia, Wanyonyi ndona akĩrwo, mũcimo Wanyonyi arerwo nĩ ekũrũgama gĩtĩ kĩa gavana. Ĩĩ. Rĩu ground ndwagĩtigwo ika? Ground nĩ njega. Nditigĩtwo ndĩ ika, gĩtĩ gĩtirĩ hĩndĩ gĩatigĩrwo mũndũ ũmwe. No ningĩ acio magĩũkĩte hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩ tuge ũngĩnyinainia, aca, acio othe nĩ tũkũng'eng'ana nao, tondũ ona Wanyonyi ona arĩ o gĩtĩ-inĩ no ndarĩ hakuhĩ gũkĩmũruta. Ũcio ti ũndũ wĩna rema, aca. Ũrenda kũmekĩra atĩa? Wendaga magũthure nĩkĩ? Wendaga gũtuĩka mũmbunge wao nĩkĩ? One, bunge rĩ ti Westland. Waingĩra bunge ũkwaria ũhoro wa bũrũri mũgima, no rĩu thĩinĩ wa Westland rĩ, niĩ gwitũ nĩ Kangemi gĩcagi, gwitũ gĩcagi nĩ kũu ũguo. Ĩyo nĩ point ya mbere. Kĩhano gĩtĩ kĩu kĩa gavana ngwaragĩrĩria, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgĩtuĩka nginya gwitũ andũ arĩa maroka gũtwatha nĩ andũ angĩ. Number two, itũra ritũ nĩ rĩarekereirio mĩaka mĩingĩ, ona tiga nĩ Uhuru ũrokire gũtũkĩrĩria mena Mbadi, General Mbadi. Andũ aya moyaga gĩtĩ macokaga makauga kũndũ gũkũ tũtigwaka bara, tũtigwaka kĩ, tũtigwaka kĩ, tondũ Agĩkũyũ aya nĩ nyũmba ciao nĩ ikũgĩa goro. Rĩu ithuĩ nĩ tũkoretwo tũkĩhũrana na ũndũ ũcio, na nĩ kĩo tũracokeria Uhuru mũno ngatho nĩ ũguo aratwĩkire, na ithuĩ tũranyitana na project yake. Gwitũ rĩu nĩ value added already. Gwitũ nĩ kwega biũ. Andũ rĩu no manyũmba tũgwaka. Nĩ metĩkĩrire kwehera bara? Nĩ kwarĩ na kĩgiano kĩu mũno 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 makĩria. Nĩ tweheririe andũ bara, to program ĩno ndĩeheragia andũ bara. Rĩu ithuĩ twathiĩ twaikara thĩ na thirikari yatwĩrire inyuĩ no inyuĩ mũngĩthongithia andũ anyu mehere bara, na to nyũmba nĩ citũ, nĩ twarĩirie andũ aitũ na arĩa aingĩ makĩigua nĩ twatharirie nyũmba makiri na makiri iria ciothe ciarĩ bara, no imwe na imwe no ciakĩremire, tondũ mũndũ ndĩakuga niĩ ndigũtharia, mũgwĩka atĩa, ciathire ciaikũrũkire, nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ. No rĩu phase two tondũ nĩ ĩroka na ndiũ ũrĩa ũrokire gwitũ mũgeni bwana Nyona ena muoroto ũcio biũ, gũtirĩ mũndũ ũgũikara bara, andũ mathongathonge bara ciakwo. Nĩ andũ makora, nĩ andũ matonyereire bara, eh? Ĩĩ, no ithuĩ enyewe ene mĩgũnda. Okay. Ĩĩ. Koguo mũndũ akamenya haha he bara. Ũgaka gwaku no haha. Ũkaihũria, na tondũ tũnyũmba tũkĩrĩ na cama rĩ, ũkona ona haha space ĩno ya bara rĩ, ũkongerera ibanda rĩu ũkĩrĩagĩre. No ningĩ no njugaga no mekire wega, tondũ korwo ti ithuĩ twarĩ na space icio, korwo cioetwo nĩ aya angĩ na no me itĩ-inĩ, tũtingĩahota kũmaruta. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, rĩu rĩ Westland gwĩ Kangemi, Kangemi nĩ waria ciakuo, gwĩ Gĩthogoro, Gĩthogoro ĩ Karura. Karura. Gĩthogoro ĩ Karura ward. Haya, twĩna kũu nakuo atĩa? Mathĩna mau maitũ na Gĩthogoro nĩ mahanaine. Tondũ Gĩthogoro nakuo rĩ, ene kũu no Agĩkũyũ, ene mĩgũnda ĩyo. Na basically onakuo ũrĩa kũrenda rĩ, no mabarabara na ndĩrakĩona no kũrageragerio na gũtuĩka gũtigĩthondeketwo biũ, na no tũgũgĩthondeka. Gĩthogoro gwathondekwo mabarabara, kũgĩe maĩ ma kũigana andũ, street lights, tũcoke nakuo gwĩkwo upgrading ya housing. Tondũ rĩu Gĩthogoro nĩwona ĩ Runda thĩinĩ. Na nyũmba cia Gĩthogoro itikĩhanaine na cia Runda. At least onokorwo itikũhanana rĩ, gwakwo nyũmba njegega. Ĩyo nĩ policy yakwa ĩrĩa njugaga no mũhaka tũtigĩrĩre ũndũ ũcio nĩ wekĩka. Ĩ Gĩthogoro nĩ kũrĩ taitũ? Gĩthogoro, Gĩthogoro. Ĩĩ, nĩ kũrĩ taitũ. Oh. Nĩ kũrĩ No taitũ. plot icio? Ĩĩ, nĩ kũrĩ taitũ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ taitũ. Icagi iria itarĩ taitũ no Kĩbagare na Munji wa Huruma. Na hau Munji wa Huruma nĩ twaugĩte nĩ tũkũmatetera, tondũ andũ acio nĩ maikarĩte hau mĩaka mĩingĩ mũno, o ũndũ ũmwe na Kĩbagare. Andũ arĩa maikarĩte kũu amwe matigirwo nĩ mũthũngũ, tondũ ciarĩ camba cia kahũa. Magĩtigwo icagi-inĩ iria magĩikaraga kahũa gathira. No ũigue nĩ mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ mĩaka 50, 60. Andũ acio mena right maikare thĩ, thirikari ĩthiĩ ĩthime mĩgũnda ĩyo ĩmahe title nĩguo na kũhote kũ develop. Okay, good. Kũu nĩkuo Westlands. Kũu nĩkuo Westlands. Na hĩndĩ nĩ ingĩ. Hĩndĩ nĩ Nĩ ingĩ. mathuranaga. Nĩ mathurana, maimagĩra mũno na kanjũra wa Parkland githĩ ti mũhĩndĩ. Malde. Ĩni. Akĩrĩ na kĩama gitũ, nĩ twamũsupportire mũno. Rĩu andũ marauga Jubilee nĩ yathirire. We ũrĩ o Jubilee? Niĩ ndĩ Jubilee, Jubilee ti gũthira yathirĩte. Mũthamaki wa bũrũri atwĩrire twambe tũrute wĩra. Na wĩra nĩ andũ othe nĩ makĩwonete. Ona ta gwitũ tũratũraga o wĩra ũcio wa mabara, matawa na kĩ, sewer lines. Twerirwo twambe tũrute wĩra, ihinda rĩa siasa nĩ rĩgoka. Na ihinda rĩa siasa rĩtiendaga mahinda maingĩ, tondũ haha nĩ wĩra wariĩ. Wĩra nĩ mũrute, ĩĩ nĩ mũrute, nĩa mararutaga nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ, tũtikĩmahe itĩ. Rĩu ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩtigaru nĩ rĩiganu kũhoya kura na kuonania wĩra ũrĩa mũrutĩte na gũthurwo, tondũ ndũngĩkĩhũra siasa kuma gĩthurano gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ. Nĩguo. Hatikĩrĩ wĩra ũrarutwo. Ĩni. Ũthomete atĩa na ũteti? Nĩ maũndũ marĩkũ wonete ũgathoma ũkona hau no wathoma kaũndũ? Ũteti kwanja ta wa Nairobi, na ngwĩciria nĩ ũteti wothe wa Kenya rĩ, nĩ mũritũ, tondũ kwĩ cartels na broker ingĩ hatari mũno. Korwo ona nĩ ũthurirwo na ndũkũneo tigiti, na ona we mũthure ũgakora kwĩna andũ angĩ mena say gũgũkĩra na nĩ raia. Ona gũgĩtanwo we na kandi na we ndũrĩ. Rĩu ũteti nĩ challenging, no no mũhaka ũgĩkorwo wĩ harĩa mbere. No mũhaka ũkorwo wĩ harĩa mbere. No ningĩ ũteti wa Kenya generally, andũ aingĩ mathuragwo ti andũ makoragwo mena bata wa bũrũri. Aca. Tondũ thĩinĩ wa mbunge ĩno, we wathurwo ũthiĩ mbunge ũgatunge watho ũrĩa ũngĩruta andũ thĩna-inĩ. Tiga rĩu mũndũ ũyũ wa Kiambu wĩrĩga gũtunga watho wa tax, wa interest rate, na ũrĩa ũngĩ wetagwo Joe Donde mĩaka ya gatene okĩte na kawatho kega, na mũndũ ta ũrĩa wakĩre wa gũkũ Nyandarua ũrĩa warehire watho wa CDF. Nĩ aya angĩ othe nyonaga tarĩ mĩcara ya burĩ mararĩa. To rĩu kũrĩa nĩ ta gũthiĩ kũhũhania, ũyũ akauga ũyũ akauga ũũ. Wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ kũrĩa wĩna watho ũrĩa ũrenda gũtunga. Ta rĩu niĩ mwenyewe mũgo ndaingĩra mbunge, mawatho marĩa ndĩrenda gwĩkĩra nĩ no, ona no manini, na mau ngatigĩrĩra nĩ twarũĩra chini juu. Nĩguo. Tũtigĩrĩre nĩ maingĩra. Ta magwete, ta gwete nĩ atĩa ũngĩenda? One, gũtirĩ kwendia indo citũ ciĩ raw material, atĩ tũka exportaga raw material. Kahũa kaimage Kenya ke mbegũ gagatwarwo gakanyorerwo kũndũ kũngĩ. No mũhaka twĩkĩre watho wa kũhinga ũhoro ũcio, tuge indo ciothe ciriumaga Kenya ciĩ value added. That way nĩ tũgũ create mawĩra ma andũ aitũ othe, na tũcoke tũ create mũrĩmi mbeca cia kũmũigana. Okorwo nĩ indo ici nacio tũ importaga, tũtibatiĩ kũ import kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũngĩhota gwĩthondekera. Thutha wa mĩaka ĩyo yothe tũthomithĩtie university, mĩaka 60, atĩ ona cindano no yumire China. Kũu kũ import indo iria tũngĩhota gwĩthondekera nakuo nĩ kũ export mawĩra maitũ. Tũcoke tugage andũ matirĩ wĩra. No mũhaka twĩkĩre mĩkana, kĩrĩa kĩngĩhota gũproducerwo Kenya gĩproducerwo Kenya, kĩrĩa gĩtangĩhotekeka nĩkĩo kĩrĩũkaga, no indo iria ciothe tũngĩhota gwĩproducera ciproducagĩrwo gũkũ. Nĩguo nĩguo. Ĩ Kangemi nĩ gwakirwo thibitarĩ ici ciakagwo na Ĩĩ, nĩ kũrakirwo level 2 hospital Kangemi gĩcagi, level 2 hospital, na twĩna kĩrĩ twĩna kĩrĩrwo nĩ twerĩirwo Kangemi clinic ĩrĩa yakĩtwo mĩaka ya tene biũ, yakĩtwo ĩcabage andũ 10,000, rĩu tũrĩ andũ ngiri magana ta matatũ mana. Nĩ twerĩirwo nĩ anene acio a Ministry of Health atĩ twahingũra ĩrĩa ya gĩcagi, Kangemi gĩcagi dispensary, level 2 hospital, nĩ tũgũka tũtharie Kangemi clinic, tũmĩake level 4 hospital. Rĩu kĩranĩro kĩu nĩ tũratindĩka, nĩ tũratindĩka mũno twĩ kĩama gitũ gĩa Kangemi Neighborhood Association, na marũa mothe nĩ twandĩkĩte na tũgagĩtindĩka, na nĩ twĩrehoka atĩ Uhuru atanaima, at least ground breaking nĩ ĩgwĩkwo thibitarĩ ĩyo yakwo level 4. Ĩ kaĩ Kangemi kũrĩ andũ aingĩ atĩa? Kwĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ andũ 100,000. Andũ 100,000. Ĩĩ. Benjamin Wangari ũmwe wao. Reke twĩkĩrie tũgĩcokereria tondũ nĩ thaa 2, tũgũthiĩ na mbere na ndereti. Twĩna Mũgo wa Gĩcenga, nĩ wa kuma Westlands gũkũ Nairobi. Ah, good, asante sana. Mũndũ ũranjĩra president nĩ aratũmanire wĩra andũ mathiĩ makarie ũma na andũ marie ma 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 na kĩhoto, fitina kando. He mũndũ auga atĩrĩrĩ, atĩ mheshimiwa Maina wa Kamanda nĩ augire atĩ o kĩama kĩcokie gĩtĩ gĩakĩo Nairobi. Ĩĩ, nĩ ndaiguire ũguo, by the way arĩ gũkũ. Rĩu rĩ, Westlands rĩ, thaa ici githĩ ti mheshimiwa Wanyonyi na nĩ wa ODM? Hau atĩa? Nairobi rĩ, mĩario no ĩrathiĩ na mbere, basically nĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere, ona gwitũ no tũraria na itũra rĩothe no rĩraria, tondũ rĩu ningĩ rĩ, tũngiuga ũguo rĩ, okorwo nĩ ta nĩ andũ arĩa aingĩ arehe thĩinĩ wa Azimio rĩ, na no maregeire mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, kũngĩgĩtuĩka ndirĩ na tigiti kana ndinona gĩtĩ rĩ, andũ acio nao megũthiĩ kũ? Rĩu no mũhaka kwaranĩrio. Niĩ ona mawoni marĩa ndenda, tiga itakĩrĩ na mweke ũcio wa kũma float, nĩ okorwo nĩ Jubilee na Azimio na ODM, nĩ tũthiĩ nomination ĩmwe, ũrĩa ũgũcinda hau akanengerwo tigiti wa Azimio, tũtekuga atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩ, angĩkorwo nĩ kwao rĩ, nĩo magĩcindaga rĩ, tũtingĩthiĩ kĩharo matũcinde, matũcinda makĩoe tigiti. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire Nairobi. No tũtika zone tuge atĩ gũkũ kwarĩ kwa Jubilee, gũkũ kwarĩ, angĩkorwo kwarĩ kwa Jubilee tondũ nĩ ithuĩ aingĩ rĩ, na aya angĩ marĩ o kuo mena say yao rĩ, nĩ tũturanĩrwo kĩharo kĩmwe, tũthiĩ nomination, matũcinda makoya kĩu, twamacinda tũkoya kĩu, tũcoke ithuothe tũgĩthiĩ twĩ timu ĩmwe. No kuga atĩ area ĩno gĩkĩ nĩ kĩaya, gĩkĩ nĩ kĩaya, kũu nĩ kũingata kura, tondũ rĩu nĩ andũ arĩa mangĩanũmĩrĩra 50,000 rĩ, macoke maigue na bathi thĩinĩ wa Kangemi kana thĩinĩ wa Westlands kana thĩinĩ wa Mountain View na nĩkuo kwao rĩ, andũ acio githĩ matigũgĩthiĩ mwena ũngĩ magacaria mĩeke? Ũguo niĩ ona no njĩre kĩama Jubilee na ODM nĩ twĩke joint nomination, acio nĩ moke okorwo nĩ waingĩ, na ithuĩ tũke tũng'eng'anĩre hau, ũrĩa ũkuoya ũcio tũkamũtindĩka, no tũtingiuga atĩ zoning, tondũ ona kũu ũiguaga Dagoretti South kana Roysambu kũrĩ ona andũ angĩ kabira ingĩ ci kũu. Ĩĩ. Othe mũndũ nĩ aheo mweke ũrĩa wagĩrĩire. Ĩĩ. Haya, wĩna maoni mega na nĩ maraigua. Nĩguo. Nĩ marakuona. Ĩni. Na nĩ maraigua ũrĩa ũroiga, na thengiũ mũno. Mũndũ wĩtagwo Alex wa Jamie Pishori aroiga nĩma nĩ tũronire mũrũthi gũkoma ti gũkua. Nĩguo nĩguo nĩguo. Mũrũthi gũkoma ti gũkua. Nĩguo nĩguo. Mbũrũ wa Mũrĩithi aranjĩra ngũgeithie, arauga wĩna meciria.